Ino niyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga gĩcagi gĩkĩ gĩa Kĩandutu, Thika kaunti ya Kiambu. Gũkũ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ wa gwetha na njĩra ciothe iria mũndũ angĩhota nĩguo atwarithie mũtũrĩre wake na mbere. Rĩrĩa mũbango wa gũtheria matũra wambĩrĩirie taũni nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa NYS, thirikari nĩ yoire amwe ya aikari a gũkũ Kĩandutu nĩguo matherie icagi ici. Twarĩhagwo Friday wa 160. Icio ingĩ nĩ twaigagĩrwo ciringi 101 nĩ twaigagĩrwo gwa SACCO. Twaigĩrwo mbeca icio rĩ nĩguo twathirio gwa tũkĩanjĩrĩria gũkomberwo mbia. Ndarĩ na kĩoneki gĩa gũkorwo nĩ ngũkinyũkia ikinya rĩu na nyambie biacara yakwa ndige gũtũra ndĩ-slum-inĩ na hote kwĩrũgamia ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wa kawaida. Hĩndĩ ĩyo nĩ manyitanĩra ikundi magĩcokanĩrĩria nĩgetha mahũrane na ũkĩa na makĩambĩrĩria kũigithia. Mũbango ũyũ wa NYS warĩ wa gũteithĩrĩria yuthi na atumia na anake arĩa matarĩ na mawĩra nĩgetha mahote kwĩrũgamia na magĩe na wĩra wa kwĩrutĩra handũ ha gũtũra makuĩtwo ũrĩa gũtarĩ, tondũ nĩ twakinyĩte handũ ha gũkuo ũru tondũ tutirĩ na wĩra wa kwĩrutĩra. Thutha wa kũigithia mĩaka ĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, macũngĩrĩro nĩ mũrũrũngano. Mũrũrũngano ũyũ umanĩte na kũhingwo gwa SACCO yao ĩrĩa maraigithagia nayo kwa rĩtwa Mtatu B na ĩrĩa ĩrarĩ na arũgamĩrĩri atatũ kũrĩa kũrerĩkana mbeca makĩria ya milioni 4 rĩu nĩ ciũrĩire moko-inĩ ma atatũ acio. 2017 walikuja waka withdraw wakatoa pesa kwa akaunti yetu 2.5 na wakapeleka ma CIC bila knowledge yetu sisi kuweza kujua, na so far zile pesa ambazo zenye saizi zimeondokana inaweza kuwa approximately 4 point something. Niĩ ndĩ mwene mbia ndirateithĩka thaa ici nĩ rutagĩra cibarũa cia kũhũra nguo, nĩ njiguaga ruo mũno tondũ korwo ndaheirwo mbeca ciakwa nĩ ingĩigĩte wĩra mwega na ingĩrĩ gwĩteithia. Mabuku maya nĩmo mandĩkagwo kũrĩa mũndũ aigaga o marĩhwo, kũrĩa amwe maugĩte makiri ma mbeca ciao nĩ ciorĩire rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa SACCO ya Mtatu yambĩrĩirie gũkombithia mbeca ciao kũrĩ andũ arĩa mataigithĩtie na SACCO ĩyo. Saving iria ndarĩ nacio nĩ 45,000 tũkĩheo 20,000 na ndambĩrĩirie gũcokia, no harĩa makinyire kũnjĩtia rĩthiti ciakwa tũkĩrĩkia kũmenya hena gĩthweri gatagatĩ ka ũndũ ũcio, koguo ndiakorirwo ndamanengera no nĩ ndambĩrĩirie gũcokia. Niĩ ndarĩ na saving ya 28 na 500 no nĩ njiguaga ruo mũno thaa ici kũrealize atĩ kwĩna andũ mahetwo mbia matarĩ rutĩte wĩra mataigĩte savings. Andũ arĩa twathurire matũrũgamĩrĩre SACCO moire mbia citũ makĩanjia kũhe arata ao na andũ a family ciao. Aikari aya matigĩtwo na mĩnyamarĩko mĩingĩ tondũ mwĩhoko wao wothe maugĩte watobokeire thĩinĩ wa SACCO ĩno na kũmatiga hatĩka-inĩ ya gũkũrĩrwo maitho nĩ ũkĩa mũnene. Rĩu nĩ tũthiĩte maobici maingĩ nginya kwa Madam Catherine, tũgathiĩ maobici maingĩ mothe ma Kiambu kaunti magatwĩra matingĩtũteithia, ithuĩ tũkwendaga tũteithio. Noti harĩa ũrĩ tafadhali uko tũrorere mbia ici no tondũ nĩ tũgũtambũrĩte wĩ mũndũ kuga ũka tu uge tũneo mbia citũ nĩ tũkũĩ nĩ wĩkĩte maũndũ manene, nĩ wĩtĩirie andũ aingĩ ũkona ithuĩ twĩtĩrie nĩguo tũteithĩke tũhana yuthi ya Kĩandutu. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire SACCO cia Thika Catherine Mbuke augĩte nĩ agũthuthuria ũrĩa mbeca icio ciarutirwo amemba matoĩ, akiuga no mũhaka amemba metĩkĩre mbeca citanarutwo bengi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.